Umuthi ari muthenya wa muthia wa gutengemania wira cira-ini wa kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua. Bunge ya bururi yuma mihango-ini ya gaturu hindi ya mahanda maabitha kuma wabici ya karani wa bunge Samuel Njoroge magicokaniriria maratathi ma wira wa guikia munini wa president na kiano. Maratathi maya maria mauma makiria mathanduku 30 mabokerwo ngari-ini na gukirio rugiri-ini nginyagia bunge-ini ya Senate kuria mamukirirwo ni maabitha kuma wabici ya karani wa Senate Jeremia Nyegenye rungu rwa ugitiri wa anene a borithi gitaro-ini kia Nairobi ya gatagati. Ndagika nini thutha-ini hĩba cia maratathi ma ũira wa gwĩtetera harĩ munini wa president Rigathi Gachagua makinyio magĩthũrimwo na gũcoka gũtwarwo bunge-ini ya Senate, rĩu mawakiri ya Gachagua magĩtanya kũhũthĩra maratathi maya kuonania atĩ we no mbara aratũngio kiundutho hatarĩ gĩtũmi kĩiganu. Maya magĩthiaga na mbere mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-ini Kimani Ichung'wa no athiĩte na mbere na kuonania mwĩhoko na kũhagũrwo gũkũ, rĩu Ichung'wa agĩtarĩria atĩ ndarĩ na nganja atĩ wĩra ũrĩa ũtengemanĩtio mbere ya senators nĩ mũiganu wa kũhomorithia Gachagua gĩturwa-inĩ gĩake. Mimi naenda kufinish kuma nimalize mambo ya impeachment ili tukuwe na deputy president mwingine mwenye hata tuletea mambo ya aibu, mwenye hata tuchochea kama mambo ya kabila, mwenye hata kuwa kati yetu na maendeleo yetu. Akiaria ri mwena wa Gikambura gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ, Ichung'wa ndanaunĩra kanua ithĩgĩ kuorota Gachagua rĩu akĩmũkuruhania nginyagia na gũcinwo kwa wabici yake hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mumo wa rika rĩa Gen Z. Arĩa macinithirie wabici yakwa Gĩkũyũ nĩ aya tũraimpeach na ndĩmũtangathĩre gũthiĩ nĩ megũthiĩ nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. Tondũ tũngĩtuĩka tũgũtũũra ũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe, niĩ ndaia ndoka rĩu nĩ gĩthĩ ya gũkambura na ndaia rĩu nĩ thiĩ ngie ndĩmwĩre andũ aitũ ngĩia nĩ ndĩmũrehagĩra. Ningĩ Ichung'wa nĩongereire na kuga gĩturwa kĩa ũruti wa munini wa president nĩ gĩturwa Gachagua aremetwo nĩ kũiganĩra iratũ-inĩ ciakĩo, rĩu akiuga nĩ ihinda president William Ruto agĩe na mũteithĩrĩria ũngĩ. Rũngĩre no nginya niĩ ndurĩrie mũndũrũme maru niĩ mwathani wa igũrũ niĩ Dua vivi membana barata na ni district ya Gikambura kanitha ya PCM Bagĩtaũ ndĩrĩria mũndũrũme niĩ yothamerie niĩ ndirĩ mũndũrũme ndaturĩria maru akorwo kana ũ na ũrĩa kũrĩ nĩguo ndĩriugaga. Hadi ni Kameme TV, Letora Koni Bataru wa Mwage.